kidogo mwakiru boruti gora bogo no mundu mukuru muno wira-ini uyu thaka bisu kiria thaka gonda mugithe inyuothe murega ya guko tutiri uthu cokia thutha ngeithia rimwe kabisa mundu mukuru muno wira-ini uyu cokia thaka ribota mwana titagwo muigai wa Njoroge na Karangu ni murata wakwa muno nituturanite gathabari muno karaya tugakinya hau tukinyite ikoria maundu na mamwe tondu atongoria ni maria na muthamaki anaria mundu ngikoria uhoro wa bururi kana ucio gucokera uguo kuga ni kuhitia kunene no nie nguga wathie wire baba cio tuhete gitio mwana ndegitagwo na gicoka mwana ndegitagwo na ki ndegitagwo na gicoka mwana egitagwo na githanju kihoro gitagwo rurimi naguo toine Ande
Asante, tumuhure roho wega muno rona ke tumuhure roho guo. Muhure roho wega tiga kumbia githomo muhure roho. Asante na asante sana. Na riu nitukwenda kuria tondu Sir James ni ariganirwo ka twina administration. Ucio ni muthuri wa itura kana sifu wa itura riri akorwo ekuo. Ria mbere, ria keri na ria gatatu na kwina thayo wa bururi. Asante. Eko. Karibu. DJ ifange wira hau uguo. Pole pole. Nginya agikinye. Kahora ro. Kanado adunia. Asante. Tumuhure irohero wega ngi ukago tumuhure irohero wega. Ukago kahora. Ni atwithanagia masira ma unjia, ni atwithanagia masira ma micii. Aronaga maria ma kumbira ma gutwara igoti. Good.